Ona gũtuĩka budget ya muthenya wa ira irarongoreirie kuhura njeki gukinyanirio gwa itugĩ inya cia uthii wa na mbere cia President Uhuru Kenyatta, ataria mathabu bũrũri-inĩ nĩ mararĩtie budget iyo makiuga ĩrathiire na mbere na gwakĩrĩria gĩcinga mathĩna marĩa makoretwo makũrĩire Akenya maitho. Over the last few years, the government has spent large amounts of money on infrastructure, so for example SGR and the roads, but when you listen to the common man on the street, this does not appear to have translated into cash in their pocket or even in terms of increased taxable profits for the private sector. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ataria mathabu gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo ISPAC Rose Mwaura, itugĩ imwe ta ũrĩmi tinakorwo ikĩgaĩrwo imanjika nene cia mbeca na nĩguo kũhota gũthaitĩra bũrũri kumana na ng'aragu hamwe na kũhotithia gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kuongerera magetha ma mĩgũnda umithio. In this budget I have set aside 2 billion for the National Value Chain Support Program, 3 billion for setting up Coffee Cherry Revolving Fund to implement prioritized reforms in the coffee subsector. Na kuona Kenya kĩrathi gĩa thĩ nao matikoretwo makĩhota kwĩgwatĩra ngombo kumana na kũhetũkio kwa watho wa ngombo kũrĩ mabengi, ũndũ ũyũ ũkagwetwo arĩ ta mũhĩnga mũnene harĩ gũcangĩra wongerereku wa wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ. So we come back and we say that the key players in this sector really need to sit down and really come up with workable solutions as to how, one, do you factor in the credit rating? How do you make sure that we continue to have affordable credit is provided to SMEs, and then of course the big issue of crowding out by government of borrowing to the private sector also needs to be resolved. Thĩna ũngĩ mũnene worotetwo nĩ hamwe na mathirĩ manene marĩa matarĩhĩtwo ahũri biacara nĩ thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari cia county na kũrĩa matarĩirwo kunĩrĩra ciringi bilioni 400 gũkĩringithanio na ciringi bilioni 10.9 iria thirikari ĩigĩte keheri cia kũrĩha mathirĩ macio. When the government is proposing to pay about 10.9 billion, this really is a drop in the ocean in terms of those pending bills, and we think it's very, very important that urgent solutions and urgent measures are put in place to make sure that the pending bills are validated and that they're settled immediately. Thĩinĩ wa budget ya mwaka tũrorete wa kĩgĩna, thirikari ĩtanyĩte gũkomba mũigana wa ciringi bilioni 608 gũkũ ĩkĩorotereria kũngania igoti rĩa mũigana wa ciringi trilioni 2. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.